Mbaara na mũgayũkano wa atongoria a Mount Kenya ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte, athuri a kĩama kĩa ma kuma kaunti-inĩ ya Kiambu makĩyumĩria na gũũkĩrĩra gĩkundi kĩa ambunge arĩa merĩga kwanĩrĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki ta mũtongoria wao na ndaraca yao na thirikari harĩ ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Matongoretio nĩ Mũthamaki Mbũgũ wa Mũthiora maugĩte ikinya rĩa ateti acio nĩ rĩa mwĩyendo na kũnyararithia mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, rĩu makĩenda macenjie mĩthiĩre na meciria mao nĩguo gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩgunĩke. Tũkamoria na gĩtĩo kĩnene mahoirwo nĩ athamaki aitũ na ithuĩ twĩ ta athuri a kĩama kĩa ma, andũ maiguanaga nĩ gũcokanĩrĩra maunanĩre njũng'wa na macokanĩria nĩ mekuona njĩra. Ajumbe acio tũthurĩte tondũ mathurirwo nĩ makĩria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ thĩinĩ wa kĩrĩma, tũkũmahoera mahutio nĩ Ngai tondũ nĩ mathiĩte magate mwerekera magakaga gũthiĩ kũtũrutĩra wĩra twamaheire, na nĩ tũkũhoya ona indo icio maraheo metĩkĩre kwamũkĩra indo icio tondũ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ nĩ twaugire tũtikendia bũrũri witũ. Athuri aya maugĩte ambunge marĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa gũteithia mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrora na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata marĩa magĩrĩire, ĩndĩ ũteti wa tene ũgũtũma bũrũri ũrike mathĩna-inĩ ona makĩria. Moigĩte ndũgamano ĩno ĩkũrikia Mount Kenya irima-inĩ iriku rĩrĩa atongoria a icigo ingĩ mathiĩte na mbere na kũmathĩra andũ ao. Twĩ ta Agĩkũyũ nĩ ta ũrĩa ndaigua hau mbere tũronwo tũrĩ andũ akĩgu mũno na andũ angĩ mathiĩ mageka maũndũ mao ma community makorwo me hamwe njũri njege makorwo me hamwe no ithuĩ tũrathiĩ tu wane kĩndũ kĩrĩ waneo ciringi ikũmi ũkaiga ĩĩ na ũkagarũrũka na ũgathiĩ mwena ũyũ ũngĩ ũkanjia kũhũra mũrũ wa nyũkwa ũkanjia gwĩka atĩa na nĩkĩo mũgĩkũyũ akoragwo ĩ thũ ya mũgĩkũyũ na nĩkĩo Ngai tũrahoya Ngai wa muoyo atũhe ũgĩ tũhote gũteithĩka. Mwena wa Kĩrĩnyaga nakuo rĩtana no ta rĩrĩ atongoria a makanitha magĩkũmithia njatũkano na ndũgamano ĩrĩa ĩrehetwo nĩ ambunge makiuga gũkũ nĩ kũnyararithia mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mathurirwo na tigiti ũmwe na President makiuga kĩũteti Rigathĩ nĩwe mũtongoria wa kĩrĩma. Deputy President etia maũndũ mega ma Mount Kenya kwĩna andũ matarakena o ta ũrĩa kwarĩ kũĩ kuma tene hĩndĩ ya Mau Mau kwarĩ tũkonia tũu kwarĩ andũ angĩ metagwo ũrĩa metagwa kunda ngũtũme komerera gũtiagaga No rĩu ithuĩ ta andũ ma Mount Kenya rĩ, tiga nĩ acio ambunge tũtakoragwo ĩmwe namo tondũ tũtinyitanĩire kuma rĩrĩa maretire mbirũ ĩrĩa, tũtirĩ twaria tũkauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũgu nĩ twakĩmenya mwaretire mbirũ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna ĩ, na rĩu kuma bau mũtikathũkie rĩngĩ nĩgetha tũtwarane. Nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande gatagatĩ ga bũrũri, rĩu ambunge makĩũrio mahorie mwaki ũrĩa makĩtie na marutĩre mũingĩ wĩra ũrĩa wamathurire amu rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti. Twetagĩrĩra IEBC tũthengie ambunge arĩa tuonire mabĩtia na kuma bau rĩ tũthure mangĩ tũcoke tweterere 2027 tuone president wĩra wake ũrĩa arutĩte nake tũmenye nĩ kũruta kana nĩ gũcokia. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.